Muciĩ kwa Winnie Wanjiku gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ areharĩria kũruta mawĩra matiganĩte marĩa arutaga muciĩ kwao. No wĩra wake mũingĩ arutaga na magũrũ gũkĩringithanio na andũ aingĩ arĩa mahũthagĩra moko kũruta wĩra ta wa gũthambia nyũmba. Nĩ ateithagĩrĩria mami wao harĩa angĩhota na ta ũmũthĩ nĩwe ũrathambia nyũmba. Wĩra ũrĩa ahinyagia o ta mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra moko make, no harĩ ũndũ ũmũheaga hinya rĩrĩa araruta wĩra. Rwĩmbo. Nyina wa Winnie arauga nĩoire ihinda angĩkamenya mwana wake arĩ na wathe, no thutha wake kũmenya akĩmwamũkĩra o ta ciana iria ingĩ. Ndanjirie kũmenya ena kĩndũ mĩeri 6. Akũnjĩte gakundi ũguo ekana ndageria kũmwĩka ũguo atangĩkũnjĩra. Ngĩmũtwara thibitarĩ, mwiso agĩcoka ngĩrwo ena disability ngeta kwa cerebral palsy. Winnie hamwe na ciana ciao 3 mareretwo nĩ nyina wao, na rĩrĩa mũrigo wa kũrĩha gĩthomo wahanire ta warituha, makĩiguithanĩria na mami wao ambe ikare muciĩ nĩguo mwana wao ũrĩa ũmũrũmĩrĩire ambe athomithio. Haha akiona ndegũikara muciĩ ũguo na akĩambĩrĩria biacara ya kwendia mindira. Njĩkaga hawking, wĩra wa hawking. Ona Winnie rĩu mindira tũrathiaga hawking nake. Akathiaga kaoku mindira na ninga hawking. Ucio nĩ wĩra ũrĩa tũrarutaga nake. Rĩu twekora mbeca ciega naĩ. Ngiona rĩu ambere athi cukuru. Aciũrũragia kũrĩ andũ matiganĩte mwena wa Mwea nĩguo one tũbeca twa kũhũthĩra. Sana, rauleta zingine smart. Mũrata wake ũrĩa mareretwo nake aihũirwo nĩ ciugo njega kũrĩ mũrata arauga akoretwo nake kũrĩ thĩna na gĩkeno. Rimwe njikaraga ndĩ wika ngaigua ndĩrũnĩrĩ mũkona Winnie noka tugaikara gwakwa tugakoma hamwe. Akae story, yani ni mtu mwenye anakupatia ile company unahitaji at the right time. Tukoretwo ta arata, yani andũ maciaranĩirwo hamwe. Tondũ ũrĩa ndĩna gathĩna nĩ thiaga ngamwĩra na akahe solution. Winnie ndendaga kũiguĩrwo tha na nĩkĩo erutagĩra wĩra wake na agatua itua rĩa gũkinyĩra iroto ciake, ona rĩrĩa gũtarĩ na mũndũ ũngĩ ũrona ta angĩtorania. Nĩ njigagua ndĩ motivated tondũ ti kawaida. Andũ aingĩ mena disability either physically ama nĩ mendete kwĩhitha mũno. Ona andũ arĩa makonainio nao nĩ mendete kũmũhitha. No ũyũ nendete gũkinyĩra dreams. Nĩngĩkorwo nĩrĩkana atĩa, nendete gũkinyĩra. Ona rĩrĩa ngĩigirwo atĩ nĩ gũkwaga kanya ga gũthiĩ thukuru, no na mũndũ ũcio ethĩ biũ. Turacemania na Winnie arĩ nyũmba-inĩ yake ya gũkoma gũkũ Nairobi, akĩharĩria nĩguo athiĩ cukuru. Nguo nĩ ehũragĩra, gwĩthambia nĩ ethambagia, kwĩ brush, rĩu ũndũ atangĩka no gũthambia thani. No maũndũ macio mothe nĩ ekagĩra. Ahũra nguo kĩrĩa ateithagĩrĩrio, no kwanĩka tondũ ndangĩkinyĩra mĩkanda ya nguo. We nĩ etĩkĩrĩte kũringana na atĩ we nĩ disabled na we ndakoretwo akĩona ũguo tarĩ ũndũ. No we akoretwo akĩyoya ta andũ arĩa angĩ. Na ndionaga akĩhe wĩra mũingĩ tiga rĩu nĩ kũmwĩkĩra nguo cia igũrũ rĩ, ciathĩ nĩ ahotaga kwĩĩkĩra na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ahotaga kwĩĩkĩra. Rĩu kĩndũ atangĩka no gũthambia indo icio nĩ tũmũthambagĩria. Kuma haha akambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ cukuru kũrĩa athomagĩra mathomo ma ODJ. Kwenda gwake kwa rwĩmbo nĩkuo kũmũkinyĩtie haha. Tondũ mwana ũyũ kuma tene nendete kĩrĩa rwĩmbo. Kuma mũnini aigua karwĩmbo kuinia kĩongo. Na nyumba no oke one korona movie yeye anasema wacha tusikize music. Unaona mtu anapenda tu music. Naendete yani nyimbo. Na ona gũkũ ahũthagĩra magũrũ make kuona nĩmo makoragwo na hinya. Arĩ kĩrathi no ta mũrutwo ũngĩ o wothe na eharagĩria wega kũhũthĩra magũrũ make na akarũmĩrĩra ũrĩa mwarimũ wake aramũruta na kinyi. Mama wakwa akija kana Winnie na niwendete nyimbo ndogiteka ndije nikaona ngiona nangute wika ndije. Nĩ passion yako kuona mũndũ ũngĩ akĩenda gũthoma na akĩkuona yerutĩire, so nĩ raithi yarĩ raithi kũmũbundithia na kũmĩiga thĩ ti atĩ nĩ mũrigo. Arĩkia mathomo maya akaingĩra thoko ya gwetha wĩra o ta arĩa angĩ, na mwarimũ wake ena mwĩhoko na ũgĩ ũrĩa agakorwo amũkĩrĩte atĩ nĩ ũkamũteithĩrĩria gũcindana na arĩa angĩ agacemania nao. Ndĩrona nĩ kuona wĩra tondũ community ta ithuĩ tũrĩ Kenyans nĩ tũ appreciate o ũrĩa mũndũ arĩ. Ũrĩa kũmenya atĩ mũndũ nĩ wa mũhĩrĩga ũyũ kana kĩ o ũrĩa arĩ
na ni twanathie nake na njogo na akaruta mawira na aka appreciate gukorwo wina wathe tukuga ndo mundu complete na andu agwo ni kumutreat special tondu ena wathe tondu wa mbere mutreat otora ungitreat murata ucio ungi waku yo ni teithagia mundu agie na ile self acceptance. Gukinya gwake haha gutiukite na uhuthu na tigane kumaniriria na mami wao guthie thabari ino agire akua ngoro na ambiririe kuhoya na gwicokia mengi makanjira mundu ucio agirwo ni gwikara akoni ta kindu ndamugure muna ena kanyamu akoni ta nguo mone na nguo marona tinda nguo ndagirwo ni gwikira nikandiratambia kumugurira. Na tondu roho wake wa gukinyira kiria arenda muturire-ini nduhuahuite hatire undu ta nganja no agekora haria endaga. Rugano rwa Winnie Wanjiku ni rwa mwihoko kuri aingi a Kenya aria mangikora na mumbire ta wake na itua riake ria kwaga gwicokia ni undu wa uria ahana akehoka ni ririgia na maciaro na ahote gukorwo akigacira muturire-ini wake. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.